Njitagwo Ndung'u wa mbũrũ nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV. Ĩno nĩ tabarĩra yarĩ kĩratha tabarĩra ĩno tũkũrehagĩra twĩna wa ngaci wa Kariuki kuma riũa rĩara thathi na cara nginyagia rĩrĩa imerĩre itĩka ithaa rĩa 3:30 thĩinĩ wa studio twĩna mũtabania wa maũndũ ma kĩũteti George Kimando na twĩna ngwĩtage rĩu mwarimũ etiguo ni sawa kabisa mwalimu Julius Julie Kameme nĩngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka thĩinĩ wa studio kamũira tũthiĩte tũikĩirie harĩ nĩ tũkwaragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gĩthomo nĩ tondũ system ĩrĩa njerũ ĩra-introduce-irwo kana ĩrarehirwo nĩ thirikari ĩretwo 2663 ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩrwo kuma mwaka tũrorete mwaka wa 2018 Januari nĩ koretwo nĩ twarĩtwo igoti-inĩ he mũndũ twarĩte mateta igoti-inĩ ma gũkorwo agĩ-challenge system ĩno maũndũ marĩa akoretwo akiuga ni ati ũndũ wa mbere national examinations will subject most pupils mageranio makoragwo magĩkwo KCPE na KCSE mahota tondũ megũkorwo makĩeherio thĩinĩ wa system ĩno akauga arimũ nĩ marĩkoragwo me biased thĩinĩ wa assessment yao kana hĩndĩ ĩrĩa marakorwo magĩkithia ciana mageranio akauga petitioner wants alternative mechanism to determine how pupils will progress mũndũ twarĩte ciro igoti-inĩ akauga nĩ ekwenda gũkorwo kwĩna mũtaratara ũngĩ ũrĩa ũgũkorwo ũkĩonania ciana ũrĩa cirakorwo cigĩthiĩ na mbere gũthoma thĩinĩ wa thukuru ũndũ ũngĩ planned rollout should be suspended na wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩamba kũrũgamio nĩgetha ũhe ma university mahinda ma gũkorwo magĩcenjia system ciao cia gĩthomo nĩgetha ikorwo cikĩringana na system ĩno ya 2633 ũndũ wa gatatũ petitioner questions kana petition ũyũ mũndũ ũrĩa twarĩte wĩro ciro igoti-inĩ nĩ aroria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma maũndũ mamwe kana subject imwe ta mathako ũhoro wĩgiĩ firefighting na ũhoro wĩgiĩ kũhũra mbica cikorwo cikĩheo ũritũ ũmwe na subject ingĩ ta geography na chemistry hĩndĩ ĩrĩa andũ marathiĩ thĩinĩ wa university ũcio nĩ ũndũ wa gatatũ na ũndũ wa kana akauga atĩ course content to be taught in primary school will increase greatly with doubling of number of subjects yani andũ ciana nĩ cigũkorwo ciena subject nyingĩ mũno cia gũkorwo magĩthoma nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ma-introduce-ĩtwo nĩ system ĩno ithuĩ twathomaga subject 13 kũririkana no ndionaga nyingĩ icio ciacio niĩ ta niĩ gĩtirĩ kĩndũ kĩandeithirie hau haha rĩ ihoya rĩake namba 3 nĩ kũria roria atĩrĩrĩ kana kĩũria gĩa gatatũ nĩ atĩrĩrĩ maũndũ ta boxing firefighting na photography ciraheo ũritũ ũmwe na subject ta geography na chemistry nĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa ũratua mwana nĩ arathiĩ kũingĩra thĩinĩ wa cukuru maũndũ maya maingĩ rĩ nĩkĩ kĩratũma system ĩno ĩkorwo ĩkĩiganania subject icio subject ta cia sciences na subject cia art ngwĩciria kĩndũ kĩrĩa kĩroretwo nĩ digitalization tondũ ta rĩu ndigwĩciria kwĩ mũkenya ũtarĩ thimũ na 80% kana 90% ya thimũ icio ciretwo smartphone ĩna kamera thĩinĩ na ũngĩrora social media kwĩna creativity kana skill yũkanĩte na thimũ ici smartphone atĩ nĩ ũkũhũra mbica ũcoke ũmĩcenjie ĩkorwo ĩ black and white ona nĩ ũgwĩka kĩndũ gĩtagwo photoshopping woe kĩongo gĩaku wĩkĩre kĩongo-inĩ gĩakwa ũtuĩke mbũrũ wĩna nguo so photography na digitalization na creativity nĩ ĩrarehire ũndũ andũ especially the youth marahota gũthondeka mbeca na thimũ ciao so ngwĩciria photography ĩgĩkĩrĩrwo hau rĩ nĩ broad definition ya mawĩra marĩa marekwo through the digital platform tondũ rĩu ta mwarimũ tondũ nĩ ndaigua nĩ wacenjia kuma mũhecimiwa wanja kũnjĩta mwarimũ ũrorete ta mwarimũ agĩthomithia nĩguo mũrutwo anyite wega ũgũkombaini ciĩtagwo audiovisual visuals icio nĩcio mbica koguo photography ĩngĩkĩrĩrwo maanani ona mwarimũ agĩthondeka course unit yake nĩ combinaga content na mbica content na mbica koguo gĩthomo gĩgĩka atĩa gĩgatuĩka more effective kuthia gũkwĩra atĩrĩrĩ mwarimũ egĩtĩo gũkĩra mũhecimiwa
ai by kai far. ritwa muheshimiwa iti mundu hetwo gitio Yoria kujibandika njokera hau bururi kejuria kiuria kimando nigetha unyitithanie thĩ nĩ ĩcenjetie mũno ũngĩrora nginya andũ arĩa marathondeka mbeca nyingĩ mũno na mĩtũrĩre yao ũrĩa mũndũ ta Mark Zuckerberg ti tondũ atĩ nĩ athomire sciences na kĩkorogoco icio ciothe no tondũ ena talent ka gĩthemba fulani ũngĩrora andũ arĩa mathondekaga mbeca nyingĩ mũno athaki a mĩbira actors athaki a movies na kĩ na what not maundu macio nimo maronekana ta arimo mekĩrĩirwo mũno ukona nginya kambuni ũrĩa iraruta wĩra rĩ nĩ irekĩrĩra maundu inform mũno ũritũ gũkĩra maundu maya ma thuti na tai na kĩ ũguo nĩ kuga atĩ nginya thĩinĩ wa gĩthomo rĩ nĩ kuonania nĩ twanjĩrĩrie gũthomithia ciana citũ nĩ tũthi na mbere na gũthomithia ciana citũ atĩ thuti tai na wĩra wa kwandĩkwo thukuru wa wabici ũcio nĩguo twagĩrĩirwo gũthi na mbere na gũkorwo tũgĩthomithia andũ sciences kana nĩ tũ inculcate na tũ incorporate tũingĩrie nginya maũndũ maya ma arts na tũmekĩrĩre ũritũ mũno kĩrĩa kĩtene nĩguo kũgwetera mbere rĩ ũndũ ũrĩa mwega mũno wa the new system ya 2663 rĩ kĩndũ kĩmwe nĩ ĩrageria mũno ukirite kiru getagwo equity kana uiganania tondũ kĩrĩa ĩreka rĩ nĩ ku identify kana kũmenya mwana arĩ mũnini kana agĩkũra rĩ ũkona kĩrĩa mwana ũcio akorwo ena kĩo kĩega mũno talent ciake nĩ irĩ njega mũno cingĩtũma etũrie ta rĩu rĩ ngũhe example ya system ya America na nĩ gũcenjio borowete mũno kuma gwĩ the system rĩ maikinya level 12 ĩrĩa una gũkũ nĩ kĩndũ form 4 ya gũkũ rĩ mwana akoragwo amenyekanĩte ũcio mwega mũno academically ũcio mwega mũno kĩmathako ũcio mwega mũno art ũcio mwega mũno na ũrĩmi akona mũta Barack Obama warĩ mũge mũno agathiĩ Harvard gwĩka watho akona mũta Maria Carey mũini akinya level 4 agĩthiĩ akakĩrĩnĩ na academy ya music agathomithio ũrĩa angĩhota gũteithĩrĩria kũina exactly na Michael Jackson kuma wa meka teta for the lead akona mũruta Carl Lewis akinyire level 12 agĩthiĩ as post academy andũ macio atendo akona mũndũ ũngĩ warĩ kũrĩ arĩngĩ ũmũthĩ rĩ arara ni the best agricultural enterprise kuta Texas yuguo unaona so that of the day mũndũ ũcio rĩ bengi mena mbeca cikwanĩrĩirie so tũmĩrũ kahoyo ũrĩa ũngĩ so we wathire gwĩka watho na gũthiĩ taũni rĩ nĩ ũkũbatara services cia mũndũ ũrĩa wĩna ũkũrĩma Texas na kũrĩa kũngĩ manyita ako nĩ ũthiaga shows cia Maria Carey nĩ ũkarĩha goro mũno by the way gũthiĩ rĩu na kũmwona akĩne kana ĩkate o ũguo Kenya rĩ thĩna witũ warĩ mũnene mũno rĩ nĩ gũconcentrate atĩ ũngĩgwa gĩthomo atĩ ndũnanyita A kana B+ we nĩ worĩra mũtũrĩre waku no wathira na kwa example mwe nduka no kĩrĩ no ndikana kĩkwĩra atĩ gwitũ mũciĩ gwitũ rĩ ndewa kana gũciarwo harĩ mwanake twarĩkĩrie nake primary school ndewa kana niĩ na manjĩtie cukuru na maicicoro ũrĩa mũkũrũ gwitũ tondũ atuire acokerete tondũ academically arĩ challenged no mwanake ũcio kĩmathako ifate rĩu na hĩndĩ basathi ya kũmũgĩra tondũ aukaga cukuru akora tondũ rĩ na kwenda kaũndũ kau mũno gĩcagi nduka naguo kwanaga kwanyu warigie especially ũrĩ mũkũrũ ũkĩra andũ arĩa angĩ ũkainĩrĩrwo atĩ we wĩ kĩndũ tu ũguo nĩguo andũ metĩkĩtie atĩ akorwo ndũ-perform academically we nĩ wathira rĩu akinya 7 kana 8 rĩ ũgathiĩ kũrĩmaga andũ mĩciĩ mwanake ũcio acokire kuoywo nĩ mũteti ũngĩ mũkampeinĩra bado rĩu tondũ wakĩrĩ very good na sports na kĩrĩu na mĩbira na mahenya na kĩrĩ rĩu rĩ na bata wake wonekaga o hĩndĩ ya cia mathako which is very wrong tondũ mũndũ rĩu na ũngĩrora Kenya rĩo mũthĩ ũyũ rĩ andũ ta Amariga na Wanyama Dennis Oliesh ũmũthĩ mena mbia nyingĩ gũkĩra andũ mathi wabici marĩ CEOs mũndũ wĩna PhD make kĩndũ kĩrĩa gĩthomo kĩu na wĩka mũno rĩ ona rĩrĩ ona innovation atĩ na wathoma kosi yaku nĩ wona ũndũ ũngĩũka naguo mwerũ ona ũkũrie bũrũri kĩũria kĩrĩa niĩ ndĩyũragia rĩ mũndũ athiaga thukuru gwĩka atĩa na ndĩroria ũguo tondũ wa rĩrĩ tũthiaga thukuru gũthomithio
ki mundu athiaga guthomithio gwithondekera muturire kana mundu athiaga guthomithio kwandikwo guthie cukuru ri ni process ya guteithiriria mundu gukura ucio ni undu umwe riu kuma kana kanina miaka 3 kajia gutembea gakauma comfort ya mami nao na immediate family agathie cukuru akamenya akagia murata akamenya gucia akamenya kwi mwarimu akamenya respect uguo so mathomo makoragwo makikira skills cognitive cia gucenjia attitude cia kuongerera knowledge koguo iyo niyo essence ya githomo wakirikia nathari agakiingira primary miaka attitude ire tuthomithanagia muno na system ino ya 844 attitude ire tuthomithagia ciana ri ni attitude iriko ni attitude ya kwirugamirira kana tuthomithagia to nie ndirikanaga twathomaga either utuike wakiri utuike ndagitari kana utuike pilot kana utuike engineer na gutiri mundu wathomaga atuike mwarimu na gutiri mundu wathomaga atuike mwarimu ona kana akwa ndirakorire atiri riu nene hari ndugagituika mwarimu tani ajira I cannot be a teacher tondu maundu macio na nigo turutire wira wa kumohegia tondu undu ucio tutiwikireire thiini wa tutiwikireire na to bururi ona mabururi maria mangi arimu matikoragwo ona thiini witu ta individuals na ta society tutiekireire maundu macenjagia kirathi gitagwo class 4 ungirora ciana ciothe cithiaga wega kuma kindergarten to class 4 na how cigiaga ciothe cigiaga over 450 and they feel very nice no makinya class 4 ukari uria waharia class 8 ukajia gwika atia magekirwo kiguoya magekirwo competition okorora gia 450 akajia kugia 380 gitumi kia uguo kuhanika niki I blame the system tondu mundu atagite max 400 no menye 400 ni average ya 80% ndaigua gatahetukite umenye kuma 350 70% is very good it's an A kuma 300 max that is 60% ni mark njega muno because eo ni B no ndirakwira mwana waku agia 300 ona andu mako mwana ke arari nake ani araguire ona ndarari uhoro ucio nona twige culture kiuru muno 350 ona ndangigweta no menye ni 70% so ni ndirakenerera gucenjia guku tondu riu kiundu giki gicenjagia in class 4 ni giguthira academic examination writing of exams ni guthira na I'll agree with my brother here we have borrowed a lot kuma system ya America tondu kuu matikoragwo ati na igeranio nyingi ati undu icio so mathia na mbere na process ino itu ithiragira class 4 mathia na mbere nginya muico mwana kinya 13 years agakorwo ni yethete na akemenya by the time akinya 18 na nikio ona nyumba mwana egukinya 18 years aheagwo notice ya guthama tondu nwagio ni kwirugamirira kana urihe rent gwa ciari aku thaa ici ri marahikaniria nyumba citu magacoka tondu matiendaga pressure ri kairitu gaku ka wira gagagituika ati tondu niko gagituire kahurire yuasani nguo gakamurugira nini gakonivautu kwina kiundu gitari kiega gatuika dota inlo ugacoka ugatunywo ngari abotige kuhikia maidi mahitia meha riu mundu uratire gugithomera hau atuikite ni dota inu ati wathie kuracia ri magwathage riu na muruguo mbecekera muno no tio tuma iyo ni discussion ya muthenya wa ni discussion njega kiuria kiria ndihanira turikiririo horo wigie githomo bwana Kimando ri gwikirira guthomithia andu
iheo ciao kana gukorwo ukiexploit kiheo kia mundu he muini wiho ndiwe thaicii na miaka igana onakorwo ni akiawa na muno etagwo Justin Bieber. Justin Bieber amenyekire no aine enanga miaka 3 na manjiriria mona ni ekoina athire na mbere agithie na mbere uguo gutindikiririo na nginyagia thaa ici ni athondekaga mbeca imwe nyingi muno ni mundu umwe ni mwe aini aria megatu muno thiini wa thi. Kenya ri nigetha tukinye hau ri muciari agirire gukorwo agika atia kuma hari uguo mwana agikura ri muciari agirire gukorwo agithingiriria mwana wake ki githomo giothe Ndung'u ri githomo giothe ni ki andu eri muciari na mwarimu haria muciiri we ndutira na mwana waku mathaa maingĩ muno koguo no agire ni kurora mwana ucio waku ri niki areka wega kana niki ona kana tari na hinya wakio muno athi cukuru ri nake mwarimu amuoya ri akona kiria kira the same thing niki kia muno na mwana ucio hindi ithuĩ tũgĩkũra ri ataru uguo ri guhengerekano ri ithuĩ tũĩ ariwa kuhura ngita ucio ni ukora niguo toy ati riu ati mucira kwa ngekuende we na ngita handu akomba kuhura kwethi ugathome wanyita koguo ri ino ni kiri fatanie korokire na urumwe wa aciari na arimu kiria mwana onekana nikio ekiga muno akio ri reke arumire njira taru uguo ri umuthi reke gwe an example igia maundu ona technical umuthi uyu ri ta etha fundi wa mahiga Nairobi go kile fundi wa mahiga Nairobi mason wa miako mason ni nyamu plumber matironeka mathire ku toru riu rambere uri twenda na this would kiria riu polytechnics he mundu uma 7 kana 8 anyita maxini riu athoma wira ucio wanyita kuke mundu ucio ri aturino gutuika fundi wa mbao kana wa mahiga mundu ucio ni eturia na ona kwena kucagire kana ni Nairobi ri na taru uguo ri kwena mundu mengi muno mamia ko mbeca ni county-ini ya mundu ucio ri arathukuma mbeca njega by the way ona ukira andu ingi manda guku mathukuma ngiri 20 mweri ukora ringi ri per day ri na rikini ari ngiri 2 per day aguta wera thiku 20 in a month icho ne ngiri 80 a month nigana mara guku muthe managers mekate na thuti everyday mara ngiri 80 muthe ni andu anini muno so ri ni tukubatara turore uria mundu ucio ri wira wake na kiri ciake ri niki akiga mun agika to the best ya uria angihota na kiri gutithia bũrũri uyu muno aya undu ucio ni tugukorwo ciro ni tugukorwo tukiwirorera muno nigetha tumenye ugukorwo gikinya ha no nguririkania mwiroreri ati tukianjiriria mwaka turorete mwaka wa 2018 Januari maundu meri megukorwo makihanika undu wa mbere ni ati ni gukorwo kwena system njeru ya githomo ni iyo ni 2633 hau uria twandikite hau 2663 ni maitia ni 2633 niguo githomo niguo system ino ya githomo yagirire gukorwo ikihana riu reke twambe tucenjie bao hanini twarĩrĩria maundu maria maragithie na mbere kuhanika muthenya wa ira kuraya na demonstrations nyingi muno thĩinĩ wa Nairobi nao diplomats kana mabarothi no maragithie na mbere ni maranjĩrĩirie kwaria muthenya wa ira marakorwo makiheana mukana kwi wanasiasa marauga ona mahota gukorwo makianjĩrĩria kugiria andu gukorwo wanasiasa amwe aria megukorwo magituhukwo ni miario na aria magakorwo makiandia maundu magakorwo magicogera ngui ni megukorwo makirugamia gukorwo magithie mabũrũri ma nanja undu wa mbere undu ucio ni ukugiririria wanasiasa ucenjia bao tuike mwanasiasa ni ukugiririria inyuĩ wanasiasa gukorwo mugika maundu mangikorwo makirehe wagagu thĩinĩ wa bũrũri ithuĩ wanasiasa ri tukoragwo twina agenda ĩrĩa ĩ ngoro na ĩrĩa ĩ kanua envoy rĩu mara react ri kwĩ andũ aingĩ mũno maraigua magĩkena tondũ kwĩ wanasiasa agenda yao ni kunyararithia bũrũri na kunyararithia utongoria wa bũrũri niguo kuoneke ati no mũhaka utongoria wa bũrũri ũcenjio so riu nĩrĩo ritho rĩrĩa envoyers aya mararora no
mangĩhingũria maitho rĩu ma ngoro rĩ, for sure demonstrations ici tarĩ kũndũ kũrĩa kũrarĩ violent no zone cia NASA na nĩ tondũ mena instructions monanie nginya thĩ cia nja atĩ gũkũ nĩ Kenya nĩ kũũru mũno. Otherwise on the ground thirikari ya Uhuru in full control and full charge. Nairobi nĩ ũronire ona waheshimiwa ma decide kũrũrũngana gũtirĩ andũ angĩ marokire kuma join te kũrehe fujo. Nĩ marakiuga atĩ anga nĩ twamatũmĩire andũ metagwo business community atĩ tũbatithĩtie onto yona metagwo no gwĩciria nĩ kũmenya maramenyire atĩrĩrĩ ona mangĩka atĩa the city is the government of the day is in charge na Matiang'i ndarenda ithako. He mũndũ ũmwe ũrakuire thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩno nĩ ũndũ ũmwe wa kĩeha mũno angĩkorwo mũndũ nĩ ekuma kwake nĩgetha athiĩ aka exercise what is ũrĩa tũngiuga nĩ democratic right yake, tondũ thĩinĩ wa katiba nĩ kwandĩkĩtwo nĩ wĩtĩkĩrĩtio gwĩka picketing, nĩ wĩtĩkĩrĩtio gwĩka demonstration. Ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo gũgĩka nĩ wĩke mũndũ ũcio na njĩra ya thayũ na ũkorwo nĩ wĩrĩte thigari atĩ ũguo nĩguo ũrongoreirie gũkorwo gĩka. No rĩu twakora mũndũ ũmwe nĩ akuĩte, mũndũ ũmwe nĩ aingĩ mũno gũkorwo mũndũ nĩ akuĩte nĩ ũndũ wa gũkorwo mena demonstration. No tũkuorota haha tondũ no nginya hakorwo he mũndũ ũkuoya responsibility ĩyo ya maica ma mũndũ ũcio ũmwe ũkuĩte. No nginya hakorwo hena mũndũ wagĩrĩire gũkorwo agĩtake responsibility. No ũcio wagĩrĩire gũkorwo agĩtake responsibility ĩyo. Mbere rĩ nĩ tũkorwo tũmenye atĩrĩrĩ watho rĩ tũwĩtaga nĩ ta njora ĩkorwo na mĩena ĩrĩ. Koguo rĩ yes tũretĩkĩrie kĩwatho gũthiĩ na kũrũrũngana kwĩyaria ũrĩa kwenda kwĩyaria na macio mothe, no watho ũcio rĩ nĩ wĩkĩrĩte njĩra ya gũthiĩ kũrũrũngana kũu. Angĩkorwo mwathi kũhunjia nduka ya mũndũ ta rĩu ũngĩthiĩ kũndũ ta rĩu na atwarie Cararuku rĩ haro ĩrĩa ĩraumire gũcina barabara taĩri barabara kũhunjia nduka rĩ nĩ gĩthomo kũrĩ na ũhoro ũcio nema. Koguo rĩ na no kũrakuirwo gĩtiguo. Koguo rĩ no nginya rĩu we mwenyewe rĩ ũgĩthiĩ kũrũrũngana kũu rĩ amba ũmenye wathiĩ kuna njĩra hana atĩa ya na ũmenye atĩrĩrĩ mũteti ũcio ũrakwĩra rĩu na mwena kũu na tũnao haha rĩ ya mwathi na kũu nja rĩ we na wĩyũĩ atĩa we ĩta mũrũrũngani ũcio wathiĩ kũu rĩ we wĩyũĩ atĩa ya tondũ ningĩ oho rĩu mwana tũthiĩ na njĩra ndikĩrũ rĩ tũtingĩtuĩka andũ a kũmĩra mawatho mamwe na mangĩ tũgatiga. For example rĩ angĩkorwo mauga atĩ tũrenda Chiroba aume hakwa in my mind ũkĩnjirie kĩa those demonstrations rĩ nĩ mahĩtia is on the wrong premise. Tondũ wa rĩrĩ angĩkorwo mauga Chiroba ehere rĩ na harĩ njĩra ĩrĩa watho ĩtĩkĩrĩtie na yugĩte angĩkorwo nĩ officer wa an independent institution ta IEBC nĩ mũĩ njĩra ya kũmwandĩka wĩra na kũmweheria. Na bũrũri ũyũ rĩ tũrĩ kamũtũ ũkoru mũno by the way na twamenyerete atĩ wahĩtĩria rĩ handũ hathiĩ goti-inĩ rĩ ngetha andũ na hau nja tũgakugĩrĩria nĩgetha tũwehere tũkũ-investigate. That is wrong. Angĩkorwo nĩ tũkwenda bũrũri ũkorwo wĩna thayũ na nĩ twarũmĩrĩra watho rĩ tũtingĩrũmĩrĩra mawatho rĩu na marĩa mangĩ tũtige. Tondũ harĩ njĩra ya kũheria Chiroba kuma IEBC so nĩ ũndũ atĩrĩrĩ kuma the word go njĩra ya kweria Chiroba rĩ ĩno ya the demos at IEBC rĩ is wrong to begin with. Angĩkorwo nĩ maũndũ macio ma gũcenjia mawatho macio rĩ harĩ na mbunge ya hena mbunge na wĩra wa ambunge rĩ nĩ gũthiĩ kũhĩtũkia mawatho kana kũharia marĩa mangĩ magũtũma rĩrĩ bũrũri ũthiĩ na mbere wega. Ũngĩtuĩka atĩ ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa ya 27 rĩ atĩ na kĩbũitũ rĩ ũrekire atĩ nĩ mũũru
nĩ eherio tuĩke Isaac Hassan mbere marĩ na IEC intermediate ya kĩrĩa wabacire referendum ya 2010 marĩkio arĩ mwega mũno oka 2013 nĩ athũka mahota hĩndĩ ĩyo nĩ mwega so rĩ ta bũrũri rĩ no nginya tũtue itua kana twĩna watho tũkũrũmĩrĩra kana nĩ tũgũtiganĩria tuĩke atĩa tuĩke andũ a kũrũmĩrĩra maũndũ ma bunjo kana ĩtagwo anarchy. So we must make that choice ta bũrũri gũtingĩtuĩka atĩ watho ũrĩa ũrabĩva niĩ nĩ ndawĩtĩkĩra ũrĩa wanjikia kona-inĩ ngaregana naguo hatiagĩrĩire ũguo. So for me these demos kuma the word go itiagĩrĩire tondũ harĩ njĩra ĩrĩa katiba ĩtũhete ya gũkorwo magĩka ũrĩa marenda gũkorwo magĩka. Bũrũri wa Amerika mũndũ ũgwĩtwo Robert Godek arĩwe barothi wa bũrũri wa Amerika mũthenya wa ira in fact nĩ ũraririe nĩ ũrathomire statement ĩrĩa ĩrarĩ na mabarothi maya. Bũrũri wa Amerika rĩ tũiguire nakĩo gĩthurano kĩa ũrĩa gĩathire nĩgetha Donald Trump athurwo na tũkĩigua nginya kwĩna riboti ingĩ ciugĩte atĩ Ngaracia nĩ maingĩrĩire thĩinĩ wa gĩthurano kĩu na magĩteithĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Trump gũkorwo akĩhotana. Moral standing ya bũrũri wa Amerika nĩ gwagwĩte na moral standing nĩ kuga atĩrĩrĩ handũ harĩa makoragwo meigĩte ya kuga no tũkorwo tũkĩra andũ mwĩke na gũkorwo mũgĩtongoria meragwo leader of the free world mũkuga no mũtaratara ũyũ nĩguo wagĩrĩire gũkorwo akĩgererwo. Thaa ici America na matongoretio nĩ Donald Trump mena moral standing ĩyo ya kuga gerai gacĩra gaka tondũ gaka nĩko konekaga karĩ kega matirĩ ona hanini tondũ America ũhinganga nĩguo makoragwo mena mũingĩ tondũ no akĩigua vifaranga cia computer ciaumĩte Russia iria ciathondekire atĩ Clinton nĩ agũcindwo when nĩ tũĩ atĩ electoral college nĩyo yarĩ na majority no andũ arĩa maikĩtie kura nyingĩ Clinton atigĩte Trump na kura milioni 1 koguo hau nĩ harĩ na ungumania matingĩrũgama mauge atĩ Kenya kwĩ electoral malpractice. Namba 2 korwo nĩ Kenya kũrarathirwo andũ acio mangĩrũrũnganĩte mũno makiuga Kenya nĩ unsafe Kenya ĩna terrorism no rĩu tondũ nĩ mũndũ wao wa America ũrekire ũguo nĩ mendaga gwĩka atĩrĩrĩ kwĩhaka rangi na pacify. So Godek ona angĩaria ndagĩrĩirwo nĩ gũtĩkwo very seriously nĩ gwĩtĩkĩra noguo kamanda kĩte ũguo mũrũĩ maũndũ mega nona wa mbere rĩ he kĩndũ gĩtaga patriotism ndiũ tũkwata na Gĩkũyũ patriotism kwenda bũrũri waku America by the way ona mekĩte mũndũ manatia kwao kĩndũ kĩa mbere mũno na nĩkĩo rĩrĩ ona mekamahĩtia na Trump na Russia rĩ mekanagĩrĩria handũ ha tũthũkie bũrũri witũ ketũtũre na ũrĩa tweka. That's number 1. Number 2 rĩ mabũrũri maya mananja mothe rĩ marĩ Kenya na interest ciao so kwandĩkĩte twĩra atĩ rĩu atĩ nĩ tũkũmũgiria mũkethega gwitũ rĩ marekĩra pressure nĩgetha bũrũri wa Kenya ndũgathũke tondũ wa their interests iria cirĩ Kenya twendo mũno tondũ marĩ gũkũ nĩ interest ciao by the way rĩu na matakamĩrĩ atĩ mamwendete mũno mwamba ngoma huvuta kwake exactly there you are. So rĩ andũ a America rĩ of course rĩ bũrũri ta America rĩ ndũngĩmaigno the kind of rĩu marĩ na marĩ namo Kenya rĩ so rĩ ndũngĩmaigno by the way na kũta the European Union na no kĩo mũndũ ta Kerere ũkire gũkũ na thaka thoro cio makĩwa atĩ thũno karĩ kĩega ona kabo kĩhorera na mwena wa nazo kabo kĩake mũreke wa gũthiĩ gũtina kĩna kĩ. So America mekwaria rĩ nĩ gũtugaga atĩrĩrĩ and this is a fact ona thĩ yothe rĩ atĩ when America sneezes the world catches a cold ũrĩa mauga rĩ tondũ wa their influence thĩ yothe rĩ no nginya makorwo na ũritũ wa kĩmwanya tondũ wa ũrĩa mahana economically na maũndũ marĩa marĩ namo thĩ yothe. Rĩu Kenya rĩ na ndũkanenwo andũ aingĩ mũco atetirĩ aya rĩu top no rĩu na rĩra na arĩa angĩ rĩ marĩ interest nyingĩ mũno cia America na kũrĩa mangĩthiĩ. Ta rĩu mũthĩ ũkĩtuĩka mũtarĩra nĩ agĩrĩirwo gũthiĩ Europe na America
ati gro Africa ha East Africa rĩu atino athire he Museveni rĩu no ndemo kona nake kana ha hem kapa tagwate we wa Tanzania Magufuli mwatawe mũndũ ũcio nĩ omone hinya mũno ciana ciake rĩ cithiaga cukuru ku maũndũ macio mothe na interest ciana kũu nja koguo threat ya America rĩ tũmbe tũmĩeherie no makumatena moral stand but mena hinya wa ku enforce tondũ Kenya rĩ in comparison na America we need America more koguo rĩ mauga tarĩu ngĩrora akorwo ta health tarĩu ngĩrora kĩndũ ta ndawa cia HIV Kenya America matuhega 90% of those drugs magĩciario mũthĩ ũũ tutina mbeca cia finance akone health care ya Kenya marĩa mekĩte akone kina intelligence mũthĩ ũyũ Britain magwa atĩ meherie maũndũ mao Kenya nĩtwacabarwo na mũno koguo mũgambo wao harĩ Kenya no ngĩmagĩthikĩrĩrio na onero gatuka president kĩtarũ nĩ hĩndĩ ngĩhurwo kiuga atĩ ũrĩa rĩ disappointed rĩ no marĩhire mbeca cia Gloricin ataka 1.4 billion nĩgetha tũwe Europod mafotu nĩ thĩ icio atĩ mawatho maitũ maugĩte ũno koguo ona kamenyaga atĩ nĩ cia kũiya mbore icio wanyita so the influence rĩ he maũndũ mathĩ nĩ ndikiru mũno so coming to Kenya rĩ mũtagodeke kĩario ũguo rĩ ndararia tondũ atĩ mwega mũno na atĩ atwendete mũno ara safeguard interest ya America thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na kũrarĩ na kwĩna andũ meretwo Nairobi business community taramonire nĩ marathiĩte ũngĩnyita ngathĩti ya Daily Nation ona ngathĩti ya The Standard kuona maũndũ macio thĩinĩ wa karatathi ka namba 4 na namba 5 nginya namba 7 hau ũguo rĩu nĩ tũranjĩrĩirie mĩrũrũngano ya kwĩna andũ arĩa marathiĩ mũrũrũngano na kwĩna andũ arĩa marũgamĩte mũndũ nduka-inĩ yake anyitĩte njũgũ makiuga ona niĩ haha rĩ ndĩ mũndũ wa business community nĩ ngũkorwo ngĩrangĩra kũratuĩkire mĩrũrũngano ĩno ĩrĩ hanĩkaga mũthenya wa mwambĩrĩrio na mũthenya wa gatano ũguo nĩ kuuga biacara thĩinĩ wa Nairobi ĩrĩrutĩkaga gĩthemba gani ndigwĩciria Friday ĩno nĩ gũgakorwo na mũrũrũngano tondũ okurire ira wa Nairobi ndũnathiĩ ũrĩa ũrabangĩtwo koguo ona arũrũngani nĩ mathiĩte ũguo makanoga na arũrũngani tondũ aingĩ nĩ a kuma mũng'ethanĩro nĩ maraigua makĩingĩria heho nĩ ũndũ wa Nairobi business community tondũ ndikanĩ last week nĩ business community nĩ yagĩkire press conference ona Sunday na makĩanjia na ihoya rĩmwe rĩa makiria andũ mũno gũkĩanjia kũriga kai business community area so nĩ wega ona andũ gũkĩhũnio guoya nĩguo gũgĩkorwo na gathayũ narĩ mahoya macio mahoirwo nĩ mahoya ma Mũgĩkũyũ no nĩ twathũkirie biũ njuge ũguo nĩ ithuĩ twathũkirie tondũ o harĩa tumire gũkorwo ugire atĩrĩrĩ nĩ kũnyitagwo ũngĩenda gũcontrol mũndũ wambe muonie atĩ ũrĩa ũreka we na culture yaku na maũndũ marĩa wĩtĩkĩtie we macio nĩ moru ũguo nĩguo tũkoragwo twĩtĩkĩtie rĩu ona mũndũ ahoya oete moko na igũrũ ũguo thathai ya Ngai ũkanjia gwĩciria woi kaĩ twacoka nako no ũguo nĩguo Mũgĩkũyũ ũguo nĩguo kwahoyagwo na ũguo nĩguo Mũgĩkũyũ ahoyaga haha bwana Kĩmandore we nĩ ũkuona arĩ ũndũ advisable kana nĩ ũkuona arĩ ũndũ wĩna ũgĩ wa mũciarĩre kĩrĩa twĩtaga wisdom gũkorwo kwĩna mĩrũrũngano ya NASA na kwĩna counter mĩrũrũngano ya andũ a business community akajuge atĩrĩrĩ o ũndũ rĩ ũnyitagwo ũrĩa woka na hĩndĩ yaguo ataũngĩrikana hĩndĩ ũgĩkorwo na mĩrũrũngano ĩyo ya IBC Nairobi rĩ hĩndĩ mautaga Isaac Hassan rĩ nĩ gũkĩrĩ na ũndũ ũcio atĩ nĩ tũhainga nduka citũ nĩ gũikĩtie gazmo ya avenue ibata rĩu ũngĩũkire taũni yarĩ Ghost Town gũtikoragwo na andũ hakorwo kĩrĩa kĩna bata mũno rĩ korwo andũ metĩkanĩrĩria kĩno nyambe njoki thutha rĩ harĩ kĩo tugaga atĩrĩrĩ atĩ harĩ mũndũ rĩ ũmwe rĩ no korwo mũndũ nĩ terrorist kana nĩ mwĩkinaĩ harĩ ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ mũrangĩri wake wanyita kĩrĩa kĩrĩ bata mũno rĩ nĩ kũ ensure atĩ nĩ twekĩra maũndũ marĩa atĩrĩrĩ nĩ tũkũhota kũmĩra watho ithuothe na tũkĩreka mũno rĩ
rĩrĩa kuoneka andũ arĩa angĩ nĩ matiga watho kando na thirikari ndĩnaingĩrĩra wega gatagatĩ-inĩ kau rĩ kĩrĩa gĩũkana rĩ nĩ aya angĩ nao rĩ manyitane kĩthiao merangĩre wanyita na ũcio guothe ũrĩa twĩnaguo Kenya atĩ arĩa angĩ rĩ atĩ watho rĩ nĩ kũrũmĩrĩrwo nĩ andũ amwe arĩa angĩ rĩ inyuĩ no nginya mũke maũndũ manyu ũrĩa mũkwenda na njuge atĩrĩrĩ haha njuge Cararuku nĩ tũkũbatara tũgĩe na gĩtĩo kĩa maũndũ maitũ tũngĩrĩkana mbere ĩyo rĩ angĩkorwo nĩ andũ a Western their meetings nĩ cultural meeting maitana andũ a Jaruo manyitana atĩ mathiĩ kwao nĩ maũndũ mao Mũgĩkũyũ athiĩ Limuru Conference Center nĩ ũkabira so rĩu rauga atĩrĩrĩ no nginya tũre maũndũ marĩa rĩrĩ mararehe akorwo rĩu basic community rĩ yũkĩte atĩa wanyita so tũkorwo tũrĩ na ũtheri ũcio atĩrĩ akorwo nĩ watho tũrũmĩrĩre ithuothe tondũ the moment andũ anametĩkĩrio meka ũrĩa mekwenda au nĩho thĩna wanjĩrĩria thĩna rĩu rĩ ũkona atĩrĩrĩ onakorwo hena bũrũri ta rĩu ũguo reke kũhe an example ta rĩu rĩ wĩna mũtumia na ciana kamando kau kwanjia kũmũhũra rĩ ũngĩamba kũndiga ngĩhũra andũ aku ũkera cibu wakũndirwo nawe hau exactly so rĩ mbere biũ rĩ nĩ kwamba kũgiria kamando oke kũhũra andũ aku tũramwe so maũndũ macio rĩ ona tũkiugaga atĩ ti mega mũno kĩa watho rĩ no nginya tũrore maumĩte ha na tũngĩma-address atĩa akorwo watho ũrĩa njugĩra arĩa ũkĩambĩrĩria akorwo tũrũmĩrĩra watho tufuate wote no the moment ũtĩkĩria andũ amwe rĩu akorwo rĩu nĩ ta maya ma IEBC na their demonstrations akorwo nĩ tũĩ biũ njĩra ya kũruta IEBC commissioners nĩ ino rĩ kĩa watho rĩ tũmĩbuate yo akorwo ũroka kũrũrũngana taũni kũrĩa ndĩna wĩra wakwa onakorwo ti nĩ ngumĩra rĩ nĩ gwetha mũndũ anangĩre na ũcio nĩguo ũma koguo o mbere rĩ reke twĩtĩkanĩrĩrie akorwo tũrũmĩrĩra watho rĩ tufuate wote ithuothe tufuate watho nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wanyu gũkorwo mũkĩte rũcinĩ rũrũ ndona ithaa ritũ nĩ rĩatũhe kicogo nĩguo tũrĩkie ĩtigĩtie kuota nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo mũkĩte rũcinĩ rũrũ ngwĩciria maũndũ maya nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩmaroraga nĩgetha tuone ũhoro wa brigade ya atumia ira mũrarĩ kũrĩa woi no ngĩriganĩrwo mũno yes sir ira mũrarĩ kũrĩa thingira wa iregi atumia 70,000 ĩyo ĩrĩ na tũrauga agenda itũ nĩ ĩmwe get out protect and vote koguo niĩ ndĩrenda kwĩra atumia othe a Kenya na athuri makagũthagũtha atumia ũũ ũkĩrai rĩrĩ nĩ ihinda rĩanyu rĩa gwĩka atĩa rĩa gũcokeria mũthamaki kĩrĩa arageretie gũtunywo Viva Uhuru viva. Viva Uhuru viva. Tureka gogo. Ngatho mũno nĩ ũndũ wanyu gũka rũcinĩ rũrũ. Ndakena mũno nĩ gũkorwo twĩna ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ na ũguo ũndũ ũrĩa ngwĩciria twagĩrĩirwo gũkorwo tondũ tũrathiĩ ũguo tũkahana ta tũremena mũno ta twĩna Gĩkũyũ na kwaga kwĩtĩkĩra atĩ ũguo nĩguo tũkoragwo tũhana. We wĩ Mũgĩkũyũ ũgakorwo wĩtĩkĩrĩte na wĩyende na wĩtĩĩre gũkorwo atĩrĩrĩ wĩ Mũgĩkũyũ na gũtirĩ ũndũ tondũ ndũtingĩcenjia na tiwe wathurire gũkorwo wĩ hau koguo rĩ na business community no itu nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria na gũtũhe